na nikio rimwe njiguaga mundu akinjira ti wangeci kana njethera wira onoko ni wa ndereba uyu ndetitie arutite moko-ini make na akahunira ho na akahumbira ho. True. Na nikio turoiga wira ni wira. True. Bas, kazi kwenu. Haya, Mwangi, karibu sana Mwangi wa Nyeni, ni shabiki witu na nitukwendete muno makiria. Mageithie haha kamera ino, umerere itwa riaku umite ku na nikiwikaga na nyeni ciukire guko gwika atia mambe umageithie. Okay, thank you. Wangeci na Njogu. Oguo ndi shabiki, hamari twajitagwo Joseph Mwangi wa Kamau. No ria ushabiki jitagwo Mwangi wa Nyeni. Na nicio itumaga ndie, nikio nditaga Mwangi wa Nyeni. Niguo. Ningugeithia mwiroreri, na ndimwire mundu ungibatara nyeni tie haha. Niguo. Ni gukorwo gitwira kuria urimagira na mundu angiciona atia tondu riu ni Christmas no umatwaragire kana ni umatwaragira nginya muciini andu a mathoko megugukora atia no mbere ndaya ri Mwangi wa Nyeni ni mwana wao na aciarirwo ku. Mwangi wa Nyeni ri Mwangi wa Nyeni ni mwana wa muthuri wetagwo James Kamau na Lilia Njeri. Aciarirwo itura ritagwo Gatura mwana wa Gatanga Murang'a. Niguo. Kuu ni kuo nyumite. Umite Murang'a? Nyumite Murang'a. Waumire Murang'a ugiuka Nairobi gwika atia? Ndauma Murang'a ri Kenya jie thutha hanini. Ni ndathomete kothi itagwo printing. Printing? Yeah. Na wakirikia thukuru mundu ni agikoragwo na urugari ucio ni eguthi gukiona ki wira Nairobi wandikwo ofici-ini nene. Na ndakionire no marihire na ukio riu ukire Nairobi no nginya uga commute ugithie haria ukiinuka kuria gwika atia kuria kwihumba ngigithie ndeka mathabu makwa ri onanga ni hathara ndathiaga ala tondu riu nduri undu urateithika na wira uriku ndura save kindu nduri kindu ngihonoka uracoka muhuko wakihurira baba ni kumire agika atia magatuma indo ni hari my brother wekite agriculture organic farming etagwo William Mbogo. Muthuri ucio ri we ni anjitie kurima no arimaga kundu andikitwo. So we joined hand tukianjia kurimi. Ni gicagi mugucoka? Tutiacokire gicagi. Mugwika atia? Tukurima guku Nairobi. We andikitwo handu hetagwo Roresho. Na ni marimaga indo cietagwo Italian spinach, lettuce. Nicio marimaga. Kuma hau ri tugiuka tukianjia gwiteithania nake. We started na kamugunda kanini like ni 20 by 20. Ala. Kanini twahea mai na ndo. Ala. Riu ri mukurima ku twarimaga hindi yo kundu gwitagwo Thiru ona thaici no kuo turimaga. We handu hetagwo 87 ukuingira na bara itagwo Muhuri Road. Muhuri Road. Yeah. Riu ri utigire wira thaa cigana tondu ndinona watiga wira? Wira wakwa ukoragwo wi full time. Asa uyu wa printing? Wa printing ri riria ndaikirire ri ngimwira nie wira uyu ni uranogia ndoigwa ni akianjia kurima ngimwira nie wira uyu nduraguteithia ni akinyitire guoko akinjira ukatwike au no hau niho ndaingiriire urimi-ini ngitiga wira wake wa printing. Wow. Yeah. Mwambiriria kurima ri cikwambia kurehe mwarimire kiki ya mbere? Heido twarimaga cietagwo lettuce na Italian spinach. No riu initially to nicio umite na kuria arutaga wira. No ni ciathire igakorwo icio tangitwara ringi supermarket kana ringi nduka cia hindi itiguragwo. Ni ndeciririe na after guikaranga no mundu agikara wira-ini ri ni athia akiuhigaga o muthenya ni uthia ugithomaga. Ngiciria uhoro wa nyeni cia kawaida. Andu a kawaida ni waingi. Ungithie thoko andu a kawaida nio mekugura ki? Nyeni. Na quantity iria mekuria ni nene gukira iria ya indo iria ikurio ki? Ta ringi nduka cio hindi kana riu hau niho ndeciririe uhoro wa nyeni ici cia. Hindi no kamugunda gaka 20 by 20 ri ni kau? Ni gukombora. Gukombora? Mwakombora besi zigana? Ni ndio ndigeririkana wega but gatia ina goro uguo tondu kwani ni like 10 years ago. What? Yeah. Urutire wira uyu for 10 years? Yes. Ugitiganiria thoko icio cia hindi ukiona icio ni limited ukiona thoko iria ina kiria kingi ni ino ya mtu wa kawaida. Riu wambiririe nire wambiririe kwendia kukuria nyeni? Ndo ile no ya kawaida tondu riri
ona ndĩ mũgũnda no kuona mũndũ ũgũkaga kwĩra ndwĩra nyeni cia 20 ndwĩra cia 50 tondũ nĩ irarĩ oroka rĩ nĩguo rĩu hau nĩho ndatigĩire na ngĩkĩanjia gũkĩrĩma ici na nĩcio rĩu cinjigĩte na nĩcio cindũragia rĩu ndĩ handũ nyumagĩra hau ũguo bara 87 ngakĩenderia ho. Nĩ rĩu wambĩrĩirie kũrĩma mwauma kamũgũnda kau ga 20x20 rĩ mwakomborire mũgũnda mũnene kana mwekire atĩa? Ya nĩ tuonire mũgũnda ũngĩ mũnene hanini wanenehire ũcio hanini like by 3 times ũguo tukĩanjia kũrĩma tukĩrĩma o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga hanini hanini tũgĩkĩrĩma tukiona ũngĩ next tukioya ya ũndũ ũcio ũgĩthiĩ ũingĩrĩte thĩinĩ witũ na ũgĩtuĩka nĩ ya our day life. Kĩrĩa maĩ mũraruta kũ hĩndĩ ĩyo? Nĩ harĩ a stream rwĩtagwo Gatagurĩti ya rumĩte o hau kĩrĩa rĩu mwathiaga mũgataha? Twathiaga tũgataha mbere twaheaga maĩ na ndoo we advanced ũrĩa ũragĩkorania na kĩ na wĩra tukĩgĩa na a pump ũkĩgũra kabombo ga kũhe maĩ na maguta. Kuma hau thĩinĩ wa koguo to nginya ũgĩe mũgũnda nĩgetha ũrĩme? To nginya ũgĩe mũgũnda nĩgetha ũrĩme. Ũgĩetha mũgũnda nĩ ũndũ wa ũrĩmi rĩ mũndũ ekagĩrĩra maũndũ marĩkũ hakiri-inĩ? Wa mbere ũrĩmi no nginya ũkorwo wendete ndũngĩruta wĩra ũtarenda na ingĩgũboci ndũkũruta ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ andũ aingĩ mũno ona manoka ona wĩra-inĩ ũcio wakwa makanjĩra nĩ mwega ngamwĩra ĩ nĩ mwega but I respect my job na sacrifice. Ta rĩu nyeni ici ũrona haha wangĩciona ngĩkinya gũkũ nyeni ici nĩ cia gũtua ũmũthĩ ũyũ nĩ rĩo tuire kĩroko? Nĩ nduire kĩroko. So no nginya wĩtũme wĩra-inĩ ũcio waku nĩguo hote ku achieve goal yaku. Nĩguo mũthenya waku ũkoragwo wambĩrĩirie atĩa? Mũthenya wakwa wanjagĩrĩria ũrĩa ũkagĩra 11 kana ũrĩa ũngĩ ũkagĩra 10 athiĩ gĩkomba na nĩguo ndĩharagĩrĩria gwĩka atĩa? Gũkĩra tondũ most of the people meciragia atĩrĩrĩ ũrĩmi nĩ side hustle na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrĩma ũrĩmi wa side hustle nĩkĩo andũ aingĩ mathiaga hathara. Niĩ ngokĩra 11 ũguo ngakĩharĩrĩria my breakfast thinacara gũgĩthererũka ngoragwo ngiuma gũkĩra ndĩ mũgũnda. Ũcio nĩ wĩra wakwa na ngũtinda kũu ngathiĩ ngamatha kĩroko tene gũtanara ngaciga kĩruru-inĩ ngacithambia ngaciga kĩruru-inĩ. Kĩroko nĩ gũthiĩ gũtua? Thiaga ngamatha kĩroko ngaciga handũ kĩruru-inĩ ngacoka citage maĩ ndathambia. Ndauma hau ha gũcimatha rĩ mũgũnda ũcio nĩ ndĩrabatara cia rũciũ koguo no nginya hande kana harĩrie ha kũhanda nĩ ũndũ wa rũciũ. Yes wĩra ũyũ nĩguo ndĩaga o mũthenya nyeni ici ciumagĩra o mũthenya harĩa ndwaraga koguo no nginya keep that pace o ũrĩa ũrokaga o mũthenya na niĩ hakwa ndokaga o mũthenya harĩa ndatua ũmũthĩ ngatiga ndahaharĩria na ngahanda nĩ ũndũ wa rũciũ. That cycle continues. Atĩ waharĩria tuge atĩrĩrĩ nĩ watua tuge maya nĩ managu? Mau nĩ managu maya ũmatuire kuma thĩ? Ndĩmatuire kuma thĩ. Rĩu ũtigire wahanda ingĩ? Managu nĩ maikaraga nĩ macutaga rĩngĩ. Nĩ macutaga kĩndũ gĩtekaga atĩ rĩngĩ nĩ indo ta ici tũmunyaga. Ici nĩcio gũcokera gwĩka atĩ ĩtagwo thageti. Thageti tondũ nĩ kũmunywo munyire. Rĩu wamunya ũtigaga wahanda ingĩ? Rĩu ngũtiga ndarĩ mũthenya ũcio ndacimba hau na hande kĩndũ kĩngĩ ona okorwo ti thageti. What? Yes. Tondũ ĩyo nĩyo stoko? Ĩyo nĩyo stoko ya rũciũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ yes rĩrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ wa nyeni rĩ nĩ wambĩrĩirie kuona maciaro? In the first place ngĩanjia rĩ o gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo na ũritũ ũkĩanjĩrĩria tondũ ndũngĩkiumĩra o rĩmwe andũ makũmenye na manjie kũgũra. Nĩ mekũhĩtũka hau wiki twanjĩrĩirie na tũnyeni tũnini mũno rĩngĩ tũnyeni twa 500 200 ũkaumĩra na ũkainũka nacio ũgacicokia mũciĩ. Rĩngĩ mũtingĩkĩrĩa ciothe rĩmwe nĩ ikũra tondũ mũndũ ndakũĩ and this Nairobi andũ rĩngĩ nĩ metigĩrire indo cia kũrĩa mũno tondũ matiĩ kũrĩa ciumĩte. Rĩu nĩ hokaga mũndũ akerorera tu akahĩtũka agakuona rũciũ ũguo mweri rĩngĩ ũgathira mũndũ ũcio we nĩ ũmuonaga no rĩrĩa rĩngĩ agoka approach agatuĩka customer. Haya nĩ rĩu yambĩrĩirie kũcika nĩ rĩu twambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ wĩra ũyũ werũgamĩrĩire rĩ?
wira uyu ri kejuga ni ndari na nderugamiti hanini tondu ndakirutite ucio wa maratathi wa order icio na wa printing ndiakireke riu no wahotaga no kwirugamia kwaguo wega after to kwanjia ni waikarire like 3 months andu matai marakumenya wega ugathii uguo kanjia ona umuthi no ngoragwo na new customers no wao haya riria uthukumite muno Mwangi wa Nyeni ri ukoragwo thukumite mbeca cigana ndingeheana limit tondu it depends na thoko ndiri limit niwe ona ingihota kuruta ona 10,000 ni nguhota gwika kwendia haya riu teno ri turie eno ri teno ta Nyeni no wendagia mbeca cigana that bunch nyendagia 20 shillings 20 shillings yeah 20 shillings ri ukoragwo umiritie bunch ta cigana nyumeragia kuma 200 150 to 200 even 300 ria wira ukiri mwega niguo koguo riu no nginya ukorwo na Nyeni mutukanio koragwo riu na mutukanio na muno ndiraga na ici cia kienyeji wona njukire nacio ni ndona ndurenda kunjira mbeca icio to ni nyingi riu ri kiroto giaku ni kiriku kiroto giakwa ri ni kuhunia bururi na kuhe youths motisha ati no uhote kuruta wira kenguhe thiri imwe wa ngeci haria turorete urimi ura warimagwo ni ya baba ri thaa ici no wariganire na ni marathie makurite ithuothe tuonokire Nairobi nikio rona ikorofia rikiuma ciringi 50 na igana tondu riu ri muciari ura warimire ndehota gutungata ni akurire tau baba wanyu kana mamu wanyu haria riri no hote kurima uria ungirima no ndi kioneki giakwa no nyende ngiona bururi witu tukihunia na tondu twina bururi mwega muno ndwagaga mbura ndwagaga mai twina everything ona Ngai ni aturora uguo akona andu aya ndimahete kana ni but true matiremenya kuguo kioneki giakwa no nyende twikurane mundu haria ri wanjiririe hau ri riu ri urimi ni wa kiria urimi ni wa maundu maingi kana kwina urimi mithemba mingi kuri wa Nyeni kuri wa cucumber kuri wa courgette kuri wa urimi wa maundu maingi thiri ya urimi niki tondu kuri andu manaikirira urimi magacoka magatiganirie thiri ya urimi ri kana ona ti urimi wiki ngo advice mundu hari wira wothe thiri ya wira wothe first you take time umenye wira uriku ucio tondu he andu ingi ringi mundu akaga kanjira hi wira waku ona he manajia wira toyu no mundu ucio tondu anjiria iguru ri no nginya ari coka haria kwanjiriria iguru ni kuga atia kwanjiriria iguru ni takuga atiriri mundu ucio ringi athire ona to uraruta wira mwega yes no ndanenda kumenya haria ngathi iria wambatite riu oka we amewera ha arenda akinya haria uri that minute hau niho andu ingi mahitagiria thiri ya urimi toyu ni uri challenges na gutire wira utari challenges tariu thaici twina challenge ya mbura tondu ngimi control ni too much igathukia mathangu ndungimi control nima koguo ri ni ukoraga mundu akora challenge iyo ri akeherera na agakua ngoro na ihenya muno koguo ni hendaga persistence undu uratindikiririo nawe ugaboci undu ucio wike atia uhanike nire wa kahinda karia kariku kari thi muno gaku ka urimi-ini waku nire wari thi muno hari muthenya umwe urimi uri no nginya ukorwo wiho physically ti uria twarimaga ringi ati na thimu kana ugathia kurora no nginya ukorwo wiho physically niguo hindi ndakorirwo na maisani akirwara so maita maingi ndiakoragwo ndiki ndi wira-ini ucio ni wanjokirie thutha hanini tondu riu nona nduriho na mundu ndaramenya kiria urenda na mundu ndaragutungatira uria ungitungatira no kiria gitucokagia muno na thutha ni mbura na ithu tureci igikorwo inene muno mbura ici ni indo soft so itiendaga that heavy rainfall endaga controlled amount ya riu mureka atia muraikara uguo riu ni kwamba ku relax hanini no nayo peak season ni tuikorwo inde ya riua mugatugutha ukaruta irio ni ndiongagirira ni ndi ya thithino yakwa kiohe giki njohete uguo na kwara riua ngukioha uguo ala customer ciakwa ni aira ndurutaga ndikuruta ni ndikuruta reke ndi thithino yakwa na nikio wonaga andu aingi makihota taru no hote gu survive wira to miaka yo ndakwira 10 tondu ndiraria kiria kinjagiriire niguo haya turathi na mbere na kwaraniria na Mwangi wa Nyeni wira ni wira na ndirakwirire wira ni wira
na Ngai arathimaga wira wa moko maku na ni agukwira ati ona kungikorwo kwina peak season yao ikoragwo riria kwarite no ndari aruta kiohe giake. Good morning. Ndiraugire andu matige kuga ati njethera wira ono korwo ni wake, njethera wira ono korwo nga ni wake ni wa ndereba. Kamuira ucio uke ri ndwambe wambiririe wira na ni wakeigua akomborire mugunda wa 20 by 20 na riu ri ni kionereria na ni shabiki witu tumwendete muno makiria. Ni njoi ni urenda kwaraniria na Mwangi, hura thimu namba icio cia maguru ma TV yaku ni gwikirwo na nigetha mwaranirie na Mwangi umurie kiuria wira ni wira. Wanjohi haya uthie na mbere na kwaraniria na ithuĩ ũhũre thimũ na mbeũ magũrũ-inĩ ma TV yaku na nigetha mwaranirie na Mwangi. Ũngĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ atia? Ingĩenda kwarĩria mbeũ njĩthĩ ndĩmere atĩrĩrĩ, ona to haha ona ingĩcemania na mũndũ barabara nĩ ndĩmwĩraga na nĩ ndĩmeraga gũtirĩ wĩra ũtangĩgũteithia, bata nĩ meciria maku na focus yaku ndũkaruci. Tondũ nĩ thiaga rĩngĩ tũkora njĩra tondũ rĩngĩ nĩ ndona haha nga nĩ hahenia na rĩngĩ hekũhenetio tu hĩndĩ ĩyo tondũ riũa rĩngĩ nĩ rĩamũrĩkaga kĩndũ kahenia hau ũkariganĩrwo nĩ ngũru yaku. Harĩa ũrĩ gũtirĩ handũ hakũraga na mũthenya ũmwe kana kĩndũ gĩkũraga na one day. Nĩ gũthikĩrĩra na kũrĩmĩra na gũcokanĩrĩria nginya gĩgakinya harĩa igũrũ. Nĩguo ũyũ wĩra nĩguo mũrĩa mũkanyue ciana igathoma mũtumia maũndũ mothe? Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Ndakwĩra ndokaga 6. Iyo nĩyo wabici yako. No nyende tuthie nawe muthenya ũmwe to ti hanene kana uri gicera wone uria ndirauga kana nima. Ati ndunandĩkĩrie muthenya waku ũkoragwo hana atia Mwangi? Muthenya wakwa ngwĩrire ndarĩkia kũmatha nĩ njokaga ngakĩhanda rĩngĩ okorwo nĩ kũhandaga. Nĩguo Ndaharĩria hau ndahanda rĩ ngoima hau ngathiĩ nyumagĩra harĩa nyendagĩria thaa 8 cia muthenya. That's afternoon ngoragwo rĩu ngĩendia nyeni. Nĩguo Na ndikĩikaraga mũno. Ndĩkagia rĩngĩ after 1 hour 2 hours it depends. Thaa 8 ĩkarĩkia thaa 9 ũkoragwo ũrĩkĩtie? Thaa 9 kana rĩngĩ 10. Ingĩcererwo mũno nĩ thaa 11. Cikoragwo ithirĩte? Ikoragwo ithirĩte iria nguĩte. Wendagĩria ha? Wendagĩria handũ hetagwo 87 Kino 87 handũ he betũrũ ya Toto. Mwena wa gũikũrũka na Nairobi. Nderwo kwĩna thimũ, ndĩraigua agũkĩona thimũ na nigetha twaranirie na Mwangi wa Nyeni. Hello. Hello, Agasi. Yoyo. Good morning. Good morning. Usawe mugure karao. Nĩguo. Yeah. Nĩ ndĩrakũigua mũgĩ. Ndake nĩ mũno Mwangi. Nĩguo. Hena mataro mwega mũno. Akorwo hakuhĩ no ndĩmũnengere kamũgũnda gako ke haha Kameme. Nĩguo. Harĩ na nyeni. Nĩguo. Na nĩangenia mũno. Asante. Yona tani ta ngoroka kuo. Roka. Tondũ nĩ hari. Asante. Wero atia rũcinĩ rwa mũthĩ? Gũtirĩ na ũrugura? Ngĩgeria mũtwe wa nyeni. Ndageithĩka ngura. Ona stage nakarĩte gũthakara nĩ ngirini. Nĩ ngirini. Icio nĩcio tũkũmwĩtia nĩ ũndũ wa thigũkũ. Nĩ mũno ta mũririkana mwĩre. Na tũtigĩre kĩhe kĩgima kana igĩrĩ. Icio na ndĩrathiĩ nacio nĩ cia njogu. Nĩguo. Nĩngũmwetha nĩ ũndũ wa bandi. Nĩguo. Nĩatũtende ũrĩa kuona kĩohe cigana ona rĩu rĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ. Nĩma ndona nĩ erutanĩirie mũno nginya ndaigua harĩa umĩte. Nĩguo. Nĩ mwene gũthiĩ kũraihu nĩ ũndũ wa Ngai. Amen. Na andũ arĩa akĩmairaga wĩra rĩ. Matikeire rona mwanake ũcio ũrerutanĩirie na nginya harĩa arĩ na nĩ egũthiĩ haraihu. Nĩguo. Rĩu akĩnjĩra ũguo. Nĩguo. Na mũndũ ũngĩ ũrenda wĩra atuĩka wĩra o wothe angĩambĩrĩria na no egũthiĩ kũraihu nake. Amen. Thank you. Kamau. Ũyũ. Yaje. Ndi mwega biũ. Kama wa chapo ndi gũkũ mũrera ndraca. Nĩguo. Mwangi wa Nyeni. Kamau wa chapo. Wĩ mwega? Ndi mwega mũno niĩ. Ndakanga wĩra mwega. Thengiũ. Na wangeci nĩwona gũtirĩ wĩra mũndũ atangĩruta nĩ andũ maregaga mawĩra. Gũtirĩ wĩra mũndũ atangĩruta ona ira tũtirarĩ na mwanake ũrĩa wa mĩtura ũrĩa wendagia ngũkũ. Nĩ wa mĩtura. Rĩu kĩrĩa gĩkoragwo na andũ rĩ. Nĩ guoya. Na kuona ta wĩra ũcio araruta ekwĩrwo atĩa. Na kũira. Mwanake no akiumĩra haha na gĩbanda na akere nyeni ta icio na akerere andũ. Imagine.
mbia ndo ciakorwo ciandĩkĩtwo arĩkia gũcikia mũhuko hatirĩ ũguo nĩ araruta wĩra mwega nĩ ndakena nĩ wega Mwangi nĩ ũndũ wa gũtũ encourage. Thengiũ mũno Kamau. Thank you. Wakati yo watia mwana witũ gũtirĩ na ũru yũkaina gatheru kuma Kamatha toro bũrũri na ngakena no kono ndamwĩkĩra block mwena witũ wa Kamae hatirĩ ũndũ ũngĩ na niĩ ona ndamba kũiga mũthii nyambe njaranĩrie nawe nĩguo ndandĩkwĩra mwena witũ nĩ ngwĩkagĩra block biũ kabisa ngegeria njambe ĩyo Ndageithĩka mũno watia bro nĩ kwega mũno gatheru. Ndiarekera mũno tondũ ndakĩona nĩ ũthiĩte hanene na ũrĩa ngwendaga gũkwĩra mwena witũ wa Kamae nyeni nĩ nyingĩ rĩu ona to ũkĩgĩre ona okorwo nĩ ngũnia 8 nĩgetha ũkĩige biũ nĩ tũkwaranĩria tũma mĩtambo-inĩ nĩ mũiguanĩri tha onake nĩ agakĩiguĩrwo nĩ tũkwaria Wakati yũyũ tũkĩreka ikare ũguo nĩ tũkwaranĩria ona okorwo no tũrakĩũmĩrĩria we makue ona kwaria no tũgũtonga. Amen in Jesus name. Amen. Reke niĩ nyambe ndware athii we matware mwana witũ ndikwĩraga ona kono nyone njenda gwĩkĩra tuvie na yakwa ga TV haha mbere nĩguo nĩguo athii magĩkwĩroragĩra hau na we nĩ ũrĩ page-inĩ ĩrĩa ya macambĩki we niĩ nĩ tũrarĩtie na ngura aria na ngura nĩ tũkwaranĩria sawa tũkonana Sunday mwana witũ hatirĩ ũndũ ũngĩ sawa asanti nĩngenaga mũno nĩ macambĩki a Kameme kwanza Rikiratha makoragwo roho juu rĩu rĩ wakwa nĩ akoragwo akwendete mũno na tũirĩtu tũu twakwa metereire ũguo tacokia ngatho thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ona gũka na nĩgetha waranĩrie na andũ mũngĩenda arĩmi rĩ mũngĩenda gũteithĩrĩria atĩa Mwangi rĩngĩ kĩrĩa challenge ya tũkoragwo nayo nene rĩ no harĩa mũndũ arĩ niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ thirikari ndĩngĩhota gũkinyĩra everybody eke the right thing nĩ tũkoragwo rĩngĩ nĩ tũthiaga ũgakora rĩngĩ nĩ ũkorire mbegũ nĩ cia kũhĩngĩca ciarega kũmera ũgathiĩ ũgakora rĩngĩ niĩ ndihũthagĩra ndawa ndũhũthagĩra ndawa hũthagĩra ndawa maybe tuseme nyeni ciakwa ikorwo ci 90% organic nĩ harĩa kũngĩũka rĩu wave ũtangĩhota kweherera thiri ya ũrĩmi wa ngeci nĩ rĩrĩ nĩ ngũcoka hau thutha thiri ya ũrĩmi nĩ rĩrĩ irio ici cingĩhũna o ũrĩa ũngĩrĩa balanced diet ona mĩrimũ ĩngĩũka ndĩkũnyanyia irio ciaku ndakwĩra ndĩ mũira no nyende ũtembe wone tu ũrĩa njĩkaga ndũhũthagĩra chemicals ndiendete agĩkorwo no cio ndĩrarĩa rĩ why ngĩkĩre gwĩkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩma atĩ ũrĩmi waku ũngĩenda kũkinyia gĩkĩro kĩrĩkũ no nyende nyonete ngahotaga kuona harĩa andũ othe nĩ maiganĩra na nĩ mahũna wĩra ũrĩa ndĩra nĩ mahũna nyeni ta icio na harĩa tuma hau hangĩ nĩ ha ũhoro wa challenge iria itũkoraga nĩguo ta rĩu nĩ tũkoragwo na o ũrĩa ndakwĩra ũhoro wa mbegũ rĩngĩ kũrĩa ũngĩ tene nĩ gwakorwo na field officers nĩguo na nĩ mahotaga gũtara arĩmi nĩguo rĩu ũndũ ũcio ũmũthĩ ndũkoragwo mũrĩmi nĩ atiganĩirio nĩ atiganĩirio rĩu ona ndũngĩhota ona ndũngĩmenya kũrĩa ũngĩthiĩ ũngĩkorwo wĩna gathĩna ũguo ũngĩrĩrĩra gũtirĩ rĩu nĩyo challenge ĩrĩa tũkoragwo nayo kana kaũndũ ũngĩenda gũteithio kau nĩko rĩu gakoragwo gagĩtũhinyĩrĩria mũno nĩguo haya ngũtaraga rĩrĩ ngũtaraga ciohe cia nyeni tondũ niĩ ndĩ mũgĩkũyũ nĩ nyendaga gwĩka mathabu ndona atĩrĩrĩ ũngĩkorwo na nyamũ ĩno ciohe 300 200 ciĩtotũ nĩ gwĩkorwo rĩngĩ ci 300 tukanĩtie ciothe ũgacoka ũkendia times 30 times 20 maybe roughly nĩ ũgũthũkũma kuma 5,000 6 ũguo kũringana na wĩra ũrĩa ũhana 5,000 to 6,000 ndũngĩthiĩ thĩ wa 1,000 ndũngĩaga 1,000 yaku koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ o mũico wa mweri nĩ ũkoragwo makĩria ma 30 na gũthiĩ igũrũ wow na ti 30 tondũ ti 1,000 nĩ 5,000 rĩu 5,000 wendia 1,000 tũgũgĩkabana na kũrĩa rĩngĩ tondũ wĩra ndũgĩkorwo 1,000 rĩu nĩ tuge atĩrĩ nĩ mũndũ ũrambĩrĩria koguo mũndũ angĩambĩrĩria ndangĩaga 1,000 ndũngĩaga wa ngeci ũhotaga atĩa kũ sustain customer ciaku
wa mbere nĩ gũkorwo indo ciaku nĩ standard ĩrĩa wanjĩrĩirie nayo ndĩrĩ yehera. Kĩrĩa ũrehaga gĩtirĩ kĩehera, quality yakĩo ndĩrĩ yehera. Na promise, tau niĩ maita maingĩ ona ndiraga na order. Tondũ ingĩ rĩu ndamerire handũ ha gũka rĩngĩ ũkanjaga rĩ, ngiuma mũgũnda nĩ ngoragwo menyete kĩrĩa ngumĩra nakĩo na rĩu ngakĩongera rĩngĩ tũnini twa mwĩhĩtũkĩri. Rĩu mokaga o kuoya, nĩkĩo ngũrire ndinina rĩngĩ mathaa merĩ. Wow. Yeah. Mokaga kũgĩra tondũ nĩ makũĩ. Tondũ ndamaheire namba rĩu mũndũ oyaga akahũra thimũ, rĩu ona ti kũhũra ndĩmeraga text. Rĩu niĩ ngĩbanga nyeni ciakwa ndiraga na kĩ? Na order. Ũwe kwendaga thibinaji igĩrĩ, ũwe kwendaga inagu, ũguo ngamaigĩra kando. Haya, arĩria geithia macambĩki na andũ arĩa othe makũĩ. Andũ arĩa othe manjũĩ. Kaĩ wĩna Nĩ kwambĩrĩra na family yakwa, mũtumia. Nguanĩka list wĩnako. Mũtumia na kairĩtu gakwa, ndĩna tũirĩtu twĩrĩ. Wow. Hena kairĩtu getagwo Nyeni na kangĩ getagwo Waceke. Mũtumia wakwa etagwo Eunice Wambui wa Mwangi. Njoke ngeithie andũ a gwitũ Gatũra, Mũrang'a kũrĩa nyumĩte. Nĩ ngũtambũra macambĩki maigana ũna haha. Matambũre. Nĩ ngũtambũra Njogu wa Trench Coat, Kamau wa Chapo, Juliet Joyous. Nĩ ngũtambũra ona Kĩgamba, Njambũre, Kĩrĩma na andũ othe a team Gũtonga. Kĩu kiugo nĩ kĩnjakaga mũno tondũ no nginya tũgũtonga. In Jesus name. Shambĩki othe a Rikiratha, Ngai amũrathime na mũikare Rikiratha. Haya, kũrĩ andũ marenda ndikariganĩrwo nĩ Alice Rispa nĩ egũthiĩ kũhũra. Kũrĩ andũ rĩrĩ ndĩrenda nyendaga mũndũ akiuma haha andandũkĩrwo nĩ order tondũ Kameme nĩ itũ ithuothe. Kũrĩ na nĩ ndakena tondũ nyeni cia kũrendia itarĩ na ndawa. Mũndũ angĩenda order ya nyeni rĩ tuge na supermarket na kĩ angĩkuona atĩa? No anjaririe na namba ya thimũ kana Facebook no ethe Mwangi wa Nyeni nĩguo ndĩĩtaga. Facebook Mwangi wa Nyeni. Facebook nĩ Mwangi wa Nyeni. Kana namba ya thimũ yakwa nĩ 0723 453 541. 0723 453 541. 453 541. 0723 ukaiga igere ni 45 35 41. Thank you Mwangi. Ngai wa muoyo akũrathime na rathime wĩra wa moko maku. Na no tũgũtonga in Jesus name. Amen. Thank you muno. Reke tũrore feedback igĩrĩ kana ithatũ andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Mwangi wa Nyeni. Ici nyeni no tũkũria na andũ matigae kuga wametherwo wĩra. Wĩra wĩ moko-inĩ maku. Steve Wateri agakiuga these are the real Njogu ndũthomere hau arauga atĩa? These are the real economy movers. Despite the common mwananchi to push on despite the hardships. Kudos. Nĩo maratũma kĩrĩa bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. True. Kĩba Kinyozi nake aroiga ndĩrerorera ndĩ Naivasha Mĩrera ngĩithĩria Mwangi wa Nyeni sana nĩ anjĩkĩra hinya gũtirĩ wĩra ũtangĩkũhe mbia bata no kwĩyũmia na gweterera Mwathani. Amen. Cete wa Kĩba Kinyozi. Njoki wa Saimo Kĩmana Mwangi wa Nyeni wenyuĩte maĩ wega biũ. Ũmũthĩ ndarĩ mũgũnda. Kũnyua maĩ na kũiguithania na Mwathani maĩ ma gwĩtĩkĩra. Nĩguo. Thank you mũno nĩ wakĩigua mwanake ũyũ. Nĩguo. We Bobo. We Bobo. Sema niko mkutano. Happy birthday. Mkutano ya wapi? Tuko kwa studio. Jamwambia uko live. Halo, tuonyesha manio. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Bobo. Happy birthday to you. Asanteni sana. Thank you. How old are you? We atũraga mĩcemanio we. Atũraga mĩcemanio Bobo nĩ boss witũ na nĩ we arũgamĩrĩire Kameme TV. She is a very strong woman na akĩgĩa na mĩaka mĩingĩ agĩkũngũĩra thigũkũ yake ya gũciarwo na alete keki siku tukuibii bure hapa.